Timu ya Rware FC yanjĩtie ikereka rĩa kerĩ rĩa rigi ĩno na ũhotani thutha wayo wa kũhũra timu ya Kĩrũgwe Sportive bao 2-1 maumĩrĩra-inĩ marĩa mahũrĩte Shavi itanya rĩao rĩa kũingĩra rigi-inĩ ya division ya kerĩ ya rigi ya FKF. Game imekuwa fiti. Although tunashukuru Saja kwa game ya leo. Na imekuwa fiti kutoa point 3 away. Na itakuwa fiti hiyo morale tuendelee na tuna expect to end up hadi to proceed kwa div 2. Kũringana na coach wa timu ĩno Godfrey Ocheng, raundi ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ na ũcindani mũrũrũ kuona atĩ timu iria iregatĩire tigiti wa kũingĩra raundi ĩno ya kerĩ nĩ nditũ na ciĩna mũthako wa gĩkĩro kĩa igũrũ, itanya rĩrĩ kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩracoka. Sio rahisi, kila timu imejipanga second leg, so tuna accept ikuwe ngumu more than ile first leg. Juu hapa imebaki wakati dakika za mwisho, kila mtu anataka kumaliza vizuri, position mzuri. Sisi expression yetu ni kupanda mpaka 20 div 2. Sasa hizi second leg sasa kila mtu anajua penye alikuwa amelack, amejaza kwa hiyo pengo penye ilitokana kwa first leg. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa timu ĩno ya Rware Emmanuel Mwangi augĩte atĩ nĩ meharĩrĩirie kũigana kuona atĩ ona mena ũhoti wa kũng'ethanĩra na timu ici iria iregwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩracoka. Second leg obviously nĩ nditũ because otoria coaches auga o mũndũ othe nĩ amenya harĩa arĩ na mahĩtia na amerekebisha, koguo we accept hard game as we go on, yeah, but we are very prepared. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.